Mamwe maria tukuhaririirie inoro miaraho family mwe gwikarana hahu mwena wa Ting'ang'a Kiambu makiuga kuri na guoya wa kumaigata kuma mugonda-ini wao. Borithi kurio mekirira hari kurumirira riboti cia arumiriria matogio bara cia kimucii. Mimi nimesikia nimepigwa na mayai nyuma. Sasa nashindwa nini inaendelea. MCA kuguthwo mutwe na matumbi ni murunawe ngucanio-ini cia utongoria mweru wa aria aige bungeni ya kaunti ya Naikuru. Gatha cia mwanya mwirarĩti nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 26 mweri wa 11 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũgakũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ma inoro mĩaraho. Nĩ gwatinda abitha a borithi thoko-inĩ ya Kangemi makĩgeria kũhoreria arorongani arĩa marabangĩte kũrorongana barabara-inĩ ya Waiyaki makĩenda thirikari ĩrĩkie ndaraca ya Kangemi ĩrĩa kwa ihinda ĩkoretwo ĩtarĩkĩtio na kũrĩa mwaka ũcio wambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku. Mũrũrũngano ũcio ndũnahanĩka thutha wa mwandĩki mũkaru wa barabara kwandĩkĩra aikari acio ũrĩa uhetwo kandarathi ya waki wa barabara ĩyo nĩwe ũtakoretwo akĩruta wĩra. Ado ginya magatweka cionje even as we stand hena mutumia mwana wake ginya tha icere Kenyatta mieri 3 ogwo ni kuga atiriri ithu tutire na thina ithu turenda tu matuthondekere no ira CS ni aratwaririe na arauga barabara ni kwambiriria na ikambiriria mweri igire githe twega kinya date 2 sitafika tu agorwo tutikona gari ci haha jikianjia wira ona tutikera borithi hakwite andu anana kugwa haria aria makuite andu anana makwiriire haria koguo ni ngwenda kumwira ona ni haria angi matukire disability magwirio haria ndaca-ini iria kwa miaka 8. Hii project ilianza 2016 ilikuwa iishe tarehe 3 mwezi wa 8 2020. Leo tuko tarehe 26 mwezi wa 11 2024. Hata hakuna dalili. Hii project inaanzia pale Nairobi School inafika pale Rironi 25.3 kilometers. Na unaona hii project inafaa ikuwe na 22 bridges. Hakuna ambayo imetengenezwa. Lakini serikali inasema ya kwamba mwanakandarasi wako na 4 billion ambao wanafaa mpatie. Sisi kama wanakangemi hataki kujua ati hakuna pesa. Tunalipa ushuru. Tugoka Kangemi yothe tarua mothe twakora tuingĩirwo thigari nginya na kũrĩa tũrauma mũciĩ ogakora thigari ci hau na tukoria thĩna witũ nĩkĩ tondũ nao no marathĩnĩka nĩ bara ĩno mũkona nginya ũici nĩ wongererekete maũndũ maingĩ magekĩka moru. Tũgĩthiĩ na mbere rĩrĩ kambĩini ya thikũ 16 ya mĩnyamario ĩrĩa ĩtũngagio airĩtu na atumia gũkũ bũrũri-inĩ inyitithĩtio thing'a. Arũme o hamwe na andũ arĩa maikaraga na mawathe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo maugĩte onao nĩ matũngagio mĩnyamario ĩrĩa kaingĩ matahotaga kwĩyaria kumana na kwaga kĩhoto kĩao ona thengia wa kwandĩkithia macira macio. Nĩ ũndũ maugĩte umaumaga na gũtũma makorwo na uge wa kwĩyaria na oho magakorwo ũgwati-inĩ wa kũrwara meciria ũndũ ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria nginyagia ikuũ na njũragano cia mĩciĩ-inĩ. Gĩtonga wa Wambui no twarĩrĩirie riboti ĩno. 2 3 Wabici-inĩ cia cibũ wa Ngong'o Kajiado ya Rũgongo nĩkuo ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto cia airĩtu, atumia, arume, andũ arĩa marĩ na mawathe na maobithaa borithi na wathani wa matũra magomanĩte mbere ya mambĩtie thabarĩ yao kuma Ngong'o nginyagia Rongai makĩhunjia ũhukia wa mĩnyamarĩko na ngero iria itũngagio atumia na airĩtu. Katika hizo siku 16 tutakuwa na vipengee kadha wa kadha ambazo tutasimamia navyo. Theme ya mwaka huu ni Stop Violence Against Women and Girls and Women and Children. Lakini tutakuwa na
kushughulikia vile vipengee vingine vya hiyo team kwa hizo siku 16 mpaka tutakapofika tamati. Nĩ thĩinĩ wa kambĩini ĩno gũkũrĩkanĩte atĩ to airĩtu na atumia tu matũngagio mĩnyamarĩko, amuona nginyagia arĩa maikaraga na wathe hamwe na arũme ĩndĩ makaga mũmarĩrĩria. Arũme nĩo mageragĩra mbara mũno tondũ mũndũ ũcio arĩ na njĩra nyingĩ cia kũhũrwo, ahũrirwo, adiminirwo, rĩu makoragwo marĩ o gũkũ top dressing kuonekanaga ta marĩ andũ, no mũciĩ kũrĩa ageragĩra ona nĩwo ũhũraga nguo na nĩwo ũrugaga. No hakwa ũhoro wĩgiĩ PWDs nĩ ũkoraga nĩ magarirwo ngero ici, ona nĩ makinyire handũ mahirwo mahu na akinyanagio ona makaga mũndũ kinyagio no ngĩmateithia. No nyende kũria andũ othe a Kenya meyumĩrie kũrũgama na kũrũa against gender-based violence of all forms. Ege tuge ona ciana nĩ ciragerera gender-based violence mũno mĩciĩ-inĩ na nĩ maremagwo kuga nĩ ũndũ wa mĩaka yao. Ona maobitha a borithi na wathani wa matũra makĩũragio kũrũmagĩrĩra macira maya na kinyi, mathomo ma kũng'ethanĩra na ũtuithania wa macira maya nĩ marabatarania makĩria kũrĩo. Tũngĩenda twoka twarehe mateta maitũ tũkaigua ta andũ arĩa angĩ, tondũ na ithuĩ tũrĩ o andũ ta andũ arĩa angĩ, twaciarirwo o ta andũ arĩa angĩ, nĩ gwĩkora twekorire twĩna mawathe. Issues zile zinahusu wa mama ama wanawake kwa society, I don't take them lightly. Nachukua very serious. Hata zingine sio za polisi, mimi na take personal initiative to make sure kwamba kuna solution. Si ni kweli? So sisi tuko open all round. Na solutions zile zitapatikana kwa this sort of an initiative, we are ready to implement. Bora ziko actionable na ziko within the law. Kupitia mafunzo kadha wa kadha ambapo unaweza ona wewe ukiona kama ni officer wa jinsia ya kike unaweza ona hizi deal na mambo ya jinsia ya kiume, lakini training of the police officers on the issues of gender are across board. Labda hawa ndo wale kina dada wanapenda kuwaona, lakini wako officers pia wako trained, male officers trained on those issues. Kambĩini ĩno ĩgũtwarithio thikũ 16 ciũkĩte kũrĩa igatirihwo tarĩki 10 Dithemba. Muoroto arĩ ni wa kũhukia ciĩko cia mĩnyamarĩko na ngiro iria itũngagio atumia na airĩtu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'o, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thegio Wacuka wa Kĩarie nĩ gũtũharĩria riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi. Arĩmi a macani kuma Itigaria Ngere gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mareganĩte na itua rĩa kũrehe mũgarũrũku watho-inĩ wa macani ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2021 nĩguo Tea Act 2021. Mamwe ma mũgarũrũku marĩa marendekithio nĩ kweherio gwa thogora ũrĩa macani matangĩgũrwo thĩ waguo ũrĩa ũĩkaine ta reserved price. Na tutiokete tuina itinga-inĩ rĩa macani rĩa Ngere Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mũrũgamĩrĩri wa matinga matandatũ ma zone 2 bodi-inĩ ya rũhonge rwa ũgũri wa macani KTDA nĩwe Gĩthĩnji wa Mwangi atongoretie arĩmi kũregana na mogarũrũku marĩa marendekithio nĩ thirikari kũgerera bodi ya macani nĩyo Tea Board of Kenya, ũrĩa ũmararakĩte makĩria arĩ rĩendekithia rĩa kweheria thogora ũrĩa wagathĩkirwo ũrĩa macani matangĩendio thĩ waguo nĩguo ũĩkaine ta reserve price. Thirikari hakwa kwa woni wakwa nĩ ĩrahĩtirie tondũ nĩ ĩreheririe reserve price ĩyo. Reserve price ĩyo mareheririe globally Kenya handũ ha mangĩreheririe reserve price kũringana na kũrĩa kwĩna thĩna, na reserve price ĩrĩa yekĩrĩtwo $2.43 na yale ya kũgitĩra mũrĩmi wa cai nĩgetha gũtirĩ hĩndĩ akendia cai thĩ wa hathara ya gũthĩa cai ũcio kana wa kũgũra cai ũcio. Ũguo tũtikaingĩrĩrwo na reform iria ciaheanirwo nĩ Uhuru. We are happy with those reforms. Na merwo macokie tondũ na matirĩ mũndũ mokire kũũria atĩ reserve price itũ eherio. Na arĩmi maratetia kĩĩranĩro gĩtarĩ kĩahinga gĩa kũheo thaĩrĩra harĩ bataraitha ya macani. Gĩte nĩ gũtũhe bataraitha ya raithi na rĩu ningĩ nĩ matuongereire iroka 3,400 o rĩrĩa twerĩtwo nĩ 2,500. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwĩrĩra bataraitha ya raithi na ndĩũkaga. Bataraitha ĩrĩa tũrĩ nayo gũkũ ĩrĩ ona goro. To mathĩna maya ĩndĩ ona thogora wa igũrũ wa thitima nĩ ũkoretwo wĩ mũigua ũthĩi-inĩ wa macani. Ta itinga rĩrĩ ritũ nĩ tũrahũthĩire thitima ya makĩria ma mirioni 120 iria tũrarĩhire Kenya Power. No njĩre arĩmi aitũ hena project tũreka ya kũrehe thitima ĩkiuma hydroid kũrĩa ĩtagwo Newton, na rĩu tũratangĩte by gũkinya mweri wena
ndikumenya nĩ ũkoya kinya gũkũ. Maritio megũkũ gĩthĩ-inĩ kĩa Ngeregatanga hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngeregatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thegio Wachira nĩ riboti ona tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi kumana na thĩna wa barabara ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari nĩ ĩkũhũthĩra mirioni 700 harĩ ũthondeki wa barabara icio. Minista wa Maĩ Eric Mugaa augĩte thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna maya oro hamwe na thĩna wa ndinoho na mbĩa ũrĩa ũgũmĩire mĩgũnda mwena ũcio. Boni Wandhuku nĩ aratarĩria makĩria. Ũrĩmi wa mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kĩhĩri ta gũthũkanga gwa barabara iria itũĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ĩno, ũnyihu wa maĩ, ndinoho hamwe na mbĩa iria ikoretwo ikĩananga mũcere. Thĩna ĩrĩa nene nĩ barabara ciĩna thĩna ithuĩ kũlũka no tũkuirĩte kwĩna inyo kana snails ikoru, kwĩna mbĩa ikũrĩa mũcere. Thĩna icio nthe kenda tũsolve manto ya snails kana ikoru ito propose farmers babu ithie intoketa wa fish farming barime samaki catfish samaki cia tũrũĩ tũnini kenda tũrĩa nyimweraira. Hĩndĩ ya icera rĩake thikimu-inĩ ĩno ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Minista wa Maĩ Engineer Eric Mugaa nĩ ĩkinyĩtie kwaranĩria na arĩmi na nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna maya, akiuga atĩ ndeto ĩgiĩ ndinoho na mbĩa nĩ maranyitanĩra na Ministry ya ũrĩmi na nĩguo gũka na njĩra cia kũnina ndinoho hamwe na mbĩa ici. Juzi the area senator Bwana Murango tulikuwa naye ako katika committee ya standing committee ya agriculture fisheries etc. Alikuwa amesummon ministry yetu State Department of Irrigation. Alikuwa na maswali kuhusu shida ambayo yako Mwea. Watu wanataka wakulima wa Mwea irrigation scheme wapate maximum profit kwanza katika kunyunyuzia hii mimea yetu ya mchele maji kutumia yale maji ya dhiba. Augĩte atĩ kilomita makĩria ma 600 cia barabara nĩ cituĩkanĩirie mĩgũnda-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩthũkangĩte makĩria hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura na arĩmi gũthiĩ hathara hĩndĩ ĩrĩa maraumĩria mũcere kuma mĩgũnda-inĩ. Twagera mũno mathĩna ma barabara marĩa me kũrĩa mũcere-inĩ, barabara citarĩ cia kuma rĩrĩa skimu yakirwo. So nĩ tũramũria atũhe kĩndũ 1 billion tuhote gũthondeka barabara icio. Seneta wa Kirinyaga ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya Senate akiuga atĩ bata wa mũrĩmi nĩ kũheo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa maramũgũmĩra. Na tũkwenda tũrĩmaga mũcere gũkũrani ũkũigana tũkatwaragĩra arĩa angĩ marabũta arĩa megũkorwo rĩngĩ gũtena irio cia kũigana bandũ ba gũkĩraga mũcere wa kuma na nja tũkamenengera andũ acio na tũngĩka ũguo na kũrĩma na nĩ ũrona andũ ma Mwea na andũ ma Kirinyaga mekĩo gwakinya ũrĩmi-inĩ. Arĩmi a mũcere mathiĩte na mbere na kũria thirikari ĩtangĩkĩre mathĩna maya na kũrehe kĩhonia na nĩguo kuongerera mbeca mĩhuko-inĩ ya arĩmi. No mathĩna marĩa twĩramo maingĩ nĩ barabara. Rĩu ngĩrora kwambĩrĩria gũthiĩ ũguo ĩbana mũgũnda. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrahũthĩra ciringi 800 kũruta ikonia rĩmwe kũiga barabara. Thutha wa kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa arĩmi a mũcere makoragwo makĩgerera kwa ihinda rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa thirikari gũkorwo ĩkĩranĩra atĩ nĩ kwanjia mũbango wa ũthondeki wa barabara thikimu-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wandhuku. Thegio Thuku nĩ riboti ĩyo. Nacio ikundi cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Migori nĩciorĩtie thirikari kũhũrana na wongerereku wa ciĩko cia ũnyamaria wa ciana ona makĩria kũruithia airĩtu gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ marambĩrĩria thikũ 16 cia kũhũrana na ngero iria citũngagio ciumanaga na mbara cia kĩmũciĩ. Kumana na wongerereku wa ciĩko cia kũruithia ciana cia tũirĩtu kaunti-inĩ ya Migori, atongoria a ngwatanĩro ya atumia gĩkundi-inĩ kĩa Faraja Women Initiative nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria kũhũrana na ciĩko cia kũnyamaria ciana cia airĩtu ta kũmaruithia kĩa hinya ona kana kũmahikithia tene. Tunatumia pesa mingi kwa ajili ya kusimamisha ukeketaji wa watoto wasichana upande wa Kuria. Kupitia hapo miaka ambayo imepita tumekuwa tukirescue watoto wasichana, tunaweka katika rescue centers. Katika rescue centers we use a lot of resources. Tunatumia pesa mingi kwa ajili ya hizo rescue centers. Na wakitoka hapo bado Wakuria wanaendelea tu kuendelea na mila na tamaduni zao wakisema kwamba mila imeruhusiwa katika constitution ya Kenya kwamba watu waadimishe na wale wanaoendelea kuadimisha mila zao waendelee. Atongoria aya nĩ morĩtie thirikari gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru
wa ekwiro aria matugagia mwana wa kairitu ngero ta ici na kuona ati atafania aciko ta ici ni moerwo ikinya kuona mashira maingi ni moragira thi matakinyite igoti-ini within the community to at least to curb these cases within the community, and we don't work alone. We work with the administration and police and many stakeholders are inside there. So we just don't work alone as a community health workers. At the CAB, we engage community at whole, majorly with spot check where there is an incident. For example, if there is a GBV case in that community, we go there as community, we put a dialogue there, we share with the community, and they give us a way forward on how to curb the incident. Afitha munene ruhonge-ini rwa kuramata ihoto cia andu oigite thirikari ya kaunti ya Migori ni ikurutithania wira na thirikari ya bururi kuingirira mihango-ini iyo. I wish to state that our systems have been put in place, and even in the hostels, in case anybody has suffered that or is undergoing that, please, we request you to move to the rescue centers so that we can be able to know how to deal with you. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Irimo wa Njogu. Thank you Wairimu wa Njogu ni ripoti yo. Tukitikana na icio cia kaunti ya Migori turore kaunti-ini ya Nairobi kuria aikari itura ria Bahati gicigo-ini kia ubunge kia Makadara guku Nairobi ni maratetia itanya ria kumahamurithia kuma micini yao muoroto-ini wa gukinyaniria waki wa nyumba cia thogora wa thi. Ripoti ino tuhaririirio ni Sam Njuguna. Itanya ria thirikari gukinyaniria tabarira ya waki wa nyumba cia thogora wa thi rithiete na mbere kuraraka a Kenya gicunji kimwe gikiararakwo ni undu wa kurengwo mishara yao ikierekerio tabarira-ini ino, angi nao magitete itanya ria kuhamurithio micini kwao niguo kuhe mweke waki wa nyumba ici. Muthi wa mwambiririo muingi mwena wa Bahati gicigo-ini kia Makadara magomanite nyumba-ini ya micamanio magicirira itanya ria kuhamurithio micini yao. State Association itagwo Bahati Resident Association na niyo andu a Bahati mangikorwo makienda imatongorie riu mathiete makoya individuals nigetha mahote gutumanipulate. Koguo mubango uyu wothe turawona nduma theri na ni turona biu ni gutunywo turatunywo na ni kuingatwo na ni turona biu tutire na gwa guthie. Makiria ma micii 2,000 na iria ni nyumba cia kanju ari nicio itanyitwo kumomorwo na niguo kuhe mweke waki wa nyumba ici. Koguo ni kwenda kuhisi government ya President Ruto na muno government ya mundu gwitwa Gavana Sakaja moke ground, wakuje ground waambie watu hii mambo ya kutoa manyumba. Naomba hatukatai kutengewa manyumba, lakini ya kwanza wakuja kwa ground watueleze vizuri juu sasa wale watatolewa wataenda wapi, na hii pesa wanapatia watu ni kidogo, hiyo iwezi tosha. Aikari aya hamwe na atongoria ao mataririe gutire na utheri hari ukinyaniria wa tabarira ino. Ithuĩ aikari a Bahati tutirauyukia at all tondu na kuria kungi guthiete na mubango ucio tutionete gukifaulu, koguo ithuĩ tutirauyukia at all. Muingi mwena wa Bahati wendekithitie atongoria guku bururi-ini gukorwo magikimakuruhania mbere ya tabarira ya waki wa nyumba cia thogora wa thi ukinyanire na nigetha mubango uyu ukorwo ugikinyanirio na njira igwete. Handu-ini ha Inoro TV kuma Bahati Makadara guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Thank Sam Njuguna ni ripoti hiyo. Mutongoria wa kiama kia DAP-K Eugene Wamalwa ica ikuhĩ nĩoretie President William Ruto kuoya ikinya rĩa gucokia afitha a borithi arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Haiti nĩguo kũgacĩrithia thayũ, no nĩ thutha wa bũrũri wa Amerika kuonania kwaga kũhũra njeki ũhoro ũyũ. Wamalwa akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Kisii augĩte mageria ma bũrũri wa Kenya gũtũma maafitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ũndũ ũrahũthĩra kĩgĩna kĩingĩ mũgarũ na ũrĩa kwagĩrĩire. Sema hatuna pesa ya kupea kaunti, hatuna pesa ya kulipa lecturers, lakini tuko na pesa kupeleka maaskari wetu Haiti. Over 10,000 kilometers away we've taken our officers huko. United Nations wamekataa kuchukua that mission. US now under Donald Trump wanakataa hiyo mission. Bwana Ruto, your Haiti mission ni mighty. Your Haiti mission is dead. Do the honorable thing. We withdraw our officers from Haiti, warudi nyumbani, wafanyie wa Kenya kazi, waimarishe usalama katika taifa letu.
Nayo University ya Aga Khan ni yambikite uthuthuria wa kumenya moritũ maria arigiti atumia mageragira mari mihango-ini ya urigiti. Athuthuria acio makiuga hindi ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 atumia arigiti ni makorirwo na moritũ gũkĩra arunao arume. Makiaria thutha wa kuheana mendekithia ma uthuthuria wao kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ mwena wa Kilifi. Athuthuria ya maugĩte gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa arigiti arĩa matangĩkagira arwaru thibitarĩ-inĩ makoragwo mari atumia gũkĩendekithio mabata mao ma ũgima wa mwĩrĩ ona kũrĩhwo mũcara mwega marwara. More of the women who had extreme effects of COVID-19 and its mitigation measures, as opposed to those who are men, and more so those who are within the unpaid cadre who within the healthcare system are the community health promoters. Look around the world, including in Kenya, over 70% of all of the frontline healthcare providers are women. And while we rely heavily on them to deliver the services that we need, whether it's at the community or a facility, we're very unresponsive to their own needs. Wafanyikazi wa afya ni mojawapo wa zile pillars tunasema za afya, na hiyo ndio muhimu. Ukikosa hiyo, mengi yataenda mrama katika utoaji wa afya. Akichoka yule ama akiwa hana siku nzuri, unakuta yule ambaye ataumia ni yule mtu ambaye amekuja mgonjwa ama ule mtu anayehitaji huduma za afya. So kwa hivyo ni pila muhimu ambayo tunafaa kuiangazia. Family mwitora-ini ria Ting'ang'a mũgũnda-inĩ wa Ngurunga maraikara na guoya thutha wa gũkorwo makĩheo mũkana ya kũguoyohio kũgerera kũrĩ wabici cia mĩgũnda na rũhonge rwa borithi a DCI. Makiuga nĩ harĩ na mũteti ũmwe ũrenda kwĩgwatĩra mũgũnda wao kĩũmbe wa eka 200 ũrĩa ũrĩkanĩte ũriganĩtie na itũra rĩrĩa Ting'ang'a Kiambu. Rĩu marenda kũheo ũgitĩri nĩ ministry ya mĩgũnda gũtheria na kũruta ũhoro wa gũkinyanĩria wa title deed yao iria mwĩgwatĩri mũgũnda ũyũ marauga arĩ na maratathi ma ngungo. Family imwe kuma itora-inĩ rĩa Ngurunga farm gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu ĩraikara na hahũ thutha wa gũkorwo makĩheo mũkana wa kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wao ũrĩa magũrire mĩaka 51 mĩhĩtũku, na oho magakorwo makĩũrio mekinyi wabici-inĩ cia DCI na cia kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC kwandĩkithia ndũmĩrĩri cia ũrĩa megwatĩire mũgũnda ũcio, na gutire odo macokaga kwirwo ona thengia wa gukorwo mekinyitie wabici-inĩ icio. Riu tukoretwo ni andu magitumira andu aingi a thirikari, anene a thirikari, na makuga ni gutumwo maratumwo. Ni twetĩtwo maita maingi kuria kwa DCI na gutire turaheo investigation report ona ĩrĩkũ ona ĩmwe. Hena report wĩkĩte na Kiambu Police Station na Ting'ang'a Police Station ikonie threats cia mũgũnda ũyũ. Haria tukinyete riu hau twina wagagu munene tondu DCI maroiga no mwaka marĩkie horo na ihenya tondu they are under serious pressure from above. We don't know what above means, but that is what they are telling us. Thengia wa ũguo marauga ona mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ kuona kũrĩ andũ makoretwo makĩmarũmĩrĩra na ngari, na oho magacererwo nĩ andũ arĩa maramahe mĩkana na kũmagagia, ona thengia wao kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi. Nginyagia rĩu gũtirĩ ũndũ marĩ marateithĩka. Magĩka investigation ciake na gĩtwetia documents iria twĩtirie, no nginya mũndũ ũyũ wothe rĩ tũtirĩ tuona. Maundu maya ma very recent turetirwo ni very senior officer wa DCI. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrathire kuo rĩ nĩ ta intimidate intimidataga. Tondũ matwĩraga marenda kũmenya ũhoro wa mũgũnda ũyũ na ihenya mũno, because these are their words. They are under serious pressure from all direction. Mareko wa mũndũ ũrĩ igweta thirikari-inĩ nĩwe ũrĩ na itanya rĩa kũmatunya mũgũnda wao, na akoretwo akĩhũthĩra wabici nene cia thirikari kũmaguoyohia ta wabici cia DCI na cia kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC, kũrĩa metĩtwo wabici-inĩ icio makĩria ma maita mana, no mwĩtahĩri ndarĩ eyumĩria macemanie. Nĩ DCI in the recent past gũtwĩra atĩ mũgũnda ũyũ marenda kũmenya nĩ witũ atia. DCI agĩtuĩria atia atarĩ na mũndũ ũrĩa ũramwatha amwĩre atuĩrie. Ithuĩ tũrona nĩ powers from above iria tũtoĩ no nĩ mũndũ influential
tondu hindi yo twathie kwa DCI ni atwirire atiriri thonda muriria na ni mundu mwega ngimuria na niki murona muratinda mugitwita gututhumbura agitwira ni undu wa pressure ria twinayo. Marauga maya marahanika ona thengia wao gukorwo na maratathi mothe ma kuonania mugunda uyu ni wao, na ona manarihwo ni thirikari hindi ya kwaramio gwa barabara ya kuma Kirigiti guthie kwa Maiko, na oho kuri muberethi wa maĩ uhitukiire mugunda-ini wao na makarihwo uhitukire kuo, na maya mothe meketwo ni thirikari ta uria Goreti Wairimu uria ni nyina wa family ino aratariria. Korwo niyo mari eneri gitio mangiarihitwo twarihirwo niki mugunda uyu ri nituguri na pipeline egerete ino ya Thiwater niturihitwo maita matatu, rimwe riarihirwo muthemu uyo na mere niturihitwo kuma twa take over, na tuneanaga taito icio magathie makaperusi makarora makona ni ithuĩ legal owners na makagazeti gekirwo kinya gazettement tungirihwo atia ingi gazetu atia kinya gazeti ri giti thirikari kana kinya gazeti ni ya mundu individual ti kambuni ya mundu ni ya thirikari. Riu marahoya thirikari kumahe ugitiri na oho kumateithĩrĩria matigatunywo mugunda wao. Kuhũthĩra wabici, kuhũthĩra DCI thigari, kuhũthĩra Ministry of Lands, uthio uguo mathiĩte ate nginya Survey of Kenya, uthio nginya National Lands Commission. All in all ni turamenya atiriri we are shadow boxing na andu marehitha thutha wa thirikari kana andu mara influence thirikari. Handu-ini ha Inooro TV kuma Ting'ang'a kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ege Gĩkunga Kariuki ni ripoti ona ripoti yaku ni tukwamba kuumuka nayo. Koguo mwirore ndugathi haraya turacokirira na mangĩ maingĩ.